Ministry ya ugima wa mwiri ni thiete na mbere kuhinyiriria bata wa mwingi kurumirira mitaratara iria gathikitwo niguo kuhurana gutamba kwa murimu wa COVID-19 kuona kuongerereka kwa namba ya arwaru guku bururi-ini ni kionereria andu makoretwo makiagarara mawatho maya. The growing number of positive cases indicates that the containment measures are not fully adhered to. We have observed that many of our people are going about their everyday activities as if we are in normal times. There have been cases of illegal gatherings, such as house parties in various counties, with people paying no regard to the need for social distance or wearing of face masks. Meharĩria-inĩ ma kũhingũrwo gwa thukuru, ministry ĩno yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩrutithania wĩra na anyiti itemi matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ meharĩria na njĩra hinyu mbere ya thukuru ihingũrĩtwo na makĩria gũtigĩrĩra arutwo na arimũ nĩ mathimwo na maheo maumĩrĩra mao mbere ya macokereirie. We will be sitting with the relevant sectors and ministries so that we come to a consensus on what is the best approach to be able to make sure that children coming back to school as well as the teachers who are teaching them and the staff in those schools are safe and protected. And we will have to sit down and come up with a workable solution, a workable way of testing. Rungu rwa mathaa 24 andũ 228 nĩo mathimitwo mũrimũ wa COVID-19 na harĩ namba ĩno andũ 39 marĩ na mũrimũ ũyũ, kũrĩa rĩu namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ ikinyĩte 7,886. Ona kuri uguo andu angi 51 ni mahonete murimu na makarekererio kuma thibitari itiganite guku mundu ungi umwe agikua na gukinya iku 160. With the exception of 7 non-Kenyans, the rest of the positive cases are Kenyans. 217 of these cases are males, 92 are females. The youngest is a 1-year-old infant. The oldest is 83 years old. Thirikari cia kaunti itiganite igithia na mbere kwaririria ceceni cia keheri-ini cia arwaru a COVID-19 muingi ni uritio ndugetigira guthii thibitari-ini niguo kurigitwo mirimu ingi amu thibitari no irathi na mbere kuruta wira o ta hau kabere ona thengia ya mihango ino ya kwihariria. For the sake of continuity of healthcare, those level 5 facilities in most counties are still available for the other services. So COVID has not stopped the provision of healthcare services in the counties. And you bear with me, and you be a witness to this, that if you visit most counties, they have designated COVID centers where they'll be channeling their COVID positive cases. Maumirira maya maithimi ni kuma kaunti 37 na hari kaunti ici kaunti ya Nairobi no itongoretie na namba ĩrĩa nene muno ya arwaru ĩrĩ na arwaru 193. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.